Ithenya-inĩ rĩa kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ gĩko kĩrĩa kiumanaga mĩĩrĩ-inĩ itũ hamwe na kũgacĩrithia ũtheru, gĩkundi gĩkĩ kĩa Green Belt Movement kĩrĩ na mũbango wa gwakĩra mathukuru cioro cia kĩĩrĩu iria citagũbatara gũtũmĩra maĩ kuona irĩ na ũhoti wa gũthĩa gĩko. Of health will really benefit from this kind of activity because the burden of disease will go down. You can imagine the improvement on sanitation will reduce the diarrheal diseases, the upper respiratory tract infections will go down. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde mũrũgamĩrĩri wa mũbango ũyũ John Wawerũ Ngahũ, mũbango ũyũ nĩ ũguni mũnene harĩ arutwo kuona mathukuru maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ matithingataga ũtheru wa cioro, na akongerera kuga atĩ nĩ mũbango wa raithi tondũ indo iria irabatarĩkana gwaka cioro ici cirĩ na raithi kuona nĩ iria ihũthĩkaga mĩciĩ-inĩ itũ, agĩtarĩrio ũrĩa kĩoro gĩkĩ kĩrutaga wĩra. The toilet is a two-tier chamber system where the urine is separated from the feces, and so it reduces the odor. And number two, we introduce a bacteria system that acts on the waste, and so this is the reason why the toilet never gets filled up. Kũringana na Catherine Mwangi ũrĩa nĩ mũrutani mũnene wa thukuru wa muthingi wa Likia, cioro 8 iria irĩkĩtie gwakwo thukuru-inĩ wake nĩ kĩguni kĩnene makĩria kũrĩ arutwo a thukuru ũyũ kuona ona mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ gĩko nĩ nyihĩte rĩu. The toilets were not there. We were having about 4 toilets for the whole school, but we want to thank the Green Belt Movement whereby they have come up in our school. They have built about 8 toilets for boys and girls, and we really appreciate that. Rĩu thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩranĩire ũnyitanĩri wa kaunti harĩ gĩkundi gĩkĩ kuona mũbango wao wa gũthingatithia ũtheru nĩ ũkũnyihia mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ gĩko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Ndegwa.